wa tabarira ya Kimuri au thutha ndona rucini ngwiciria no tucoka tuingire Kimuri ti ngatho nyingi muno karibu sana thini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga kuria gwitu mwe muto manjetaga Jenga wa Buyo muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi uyu wa ruma kaida tari kunene kigeranio kia KCSE ni gukorwo gikirekererio ni tukorwo tugithie ku imwe kwemwe andikitwo a mohoro manyagite kundu na kundu ni tukorwo tukimenya ni thukuru iriku ciikite wega muno na ni arutwo ariku makoretwo magitugira muno thiini wa kigeranio-ini kiu koguo andikitwo a mohoro handu hothe bururi wa ruma me standby metereire kirikie kurekererio guo na ithu tukorwo tugithie mathukuru matiganite kumenya ni atia kurathie na mbere Jabawera. Good morning. Good morning. Karibu sana. Urioho? Ndio. Twatiganire nayo wanja Leafy Suburbs. Ndari Leafy Suburbs. Tondu nitũraikarania na andu ndiraikara ngimeraga uria Kenya iraikara. Nima. Andu maikare makiririkanagia. Riu ndari na guest yeri maranegenete muno. Ati ngimera nitwaria kanyama ka ngiri 90. Mara makamba agate era buroti ruai lewo wega kwerago ugikarania na atheniana uko wa gatano ugikarania na itonga inya ya gatano ngina muno kirikano no ni kiaragio horo wa mundu gwitwo Sauro Sauro uria wari muthamaki athi kuona ndungata ya Ngai ndungata Ngai ikimwira na waikuruka haria kirima-ini hau the wa kirima kiu ni ugucemania na anabii nawe you will prophesy with them. Yes. Koguo ngikarania na andu uria mareka ni ugwika atia na kirikano kiandika kauga ati and Saul prophesied with them. Yes. Hagikinya handu nginya andu makianjia kuria ika Saul aratwikire munabii nona koguo ni ndimenyagira muno andu aria turaikarania nao tonda tota guthie kwanjia go prophesy na maundu matari maria mo tautire tu maundu tunadhani well ni irari tare gutheka riu hwaini riu twikera riu ndiraga na keci ati tumai tuonaga tukiheo guku ri no mai no macio no makena na chuva ya ngirathi nyandike kambuni koguo ndugatinde ugicokera ni ngiri 10 riu mwana kesho akauga no me riu oneco ni riu icio ni indo ciakwa cia nyomba cia mweri mugiu Laja kuathia haria ndio haria Slats hadu heta huko hadu heka mukawa thamu ne jotu tikwenda tungatari mato igwe wega gatoti kama milioni so twekirwo twirire na igire riu hau naho tiga thungu no hindi no utarire nyauthi Nagethio muno ni mami mwega twari nake. Asante. Na tukuringia makoto makugeithia tono turagicemania tugikiarangagia nao. Na conversation ya yo wagweta horo igi results ni cierekeire huko. Yo ndumaraoria atiriri ni tukuona andu makiaria horo igi performance na ngoro muno uria mararia siasa. Na mbere ya githurano Jengari tuko tuna igeranio ici ithatu kuma giki kia muthenya wa mwe tuko kina kingi riu no wega na tuko tugichallenge muno governors wena icigana by the tukumathima na governor kiumira kwaria maria mangithororia ritatwire ukirakario ni siasa ri wena icigana na tukumateithia tukwaria na CEO wa neki tondu no murata witu tukoro tukimwira ndagitari atuhe results tukoro county 10 tutikutindana na cia githumo na cianya no guku ri ukiaria uri andu magathie na guku ri we ciana ciaku ni cigana githomo gwaku kihana ate nicio mautukoro ndari 23 19 na tutikire na athejeri Ngai na athejeri oria ngwirire ati riu tuwe na atungatirire ona ithu tukuhana ota we shall prophesy with them no nyambe ngwire maina wa UTC ni ndakambe kundathira Laisha biatikana nani ndira kundu batie kwirunga icure mwaka wa mbe ukura kure
kwenda kundu tubati kwamba kuiguana ndari 23 19 roga Ngai ti mundu niguo ahenanie ti mundu ate niguo ericukwo uria eranira ni ahingagia uria oiga ni wikagwo. For God is not a man that he should lie. Aterere ndagitari utanageithia andu itago maudhui kon ndeto ici yandikagwo uguo ki niki na no eragwo no oigaga kweretwo uguo niki. Alright, ndakiro itanageithania njike exposition ya ibuku ria numbers ni thiini wa ibuku rimwe ria mabuku 5 maria mandikirwo ni Moses na otoguo jamba ya wireroria Bible thomagwo kurora mwandiki no the author, the date of writing, the theme and purpose, application message, summary of the content, main teachings na distinctive features na selected related scriptures. Oguo niguo Bible ithomagwo. Now, thiini wa Numbers 23 verse 19. Mwandiki uyu ogwitwo Musa uria wathurirwo ni Ngai andike horo wa maundu ma hindi iria atari kuo. Na nigetha gukuranike ati Bible yandikitwo na inspiration. Tondu hindi ino Musa arandika maundu maya. Arandika maundu ma kuma Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers na Deuteronomy. Aroiga Ngai tita mundu ati mundu no ahenanie. Neta kuga ati Ngai is not unreliable. Uguo ni kuga mundu ni unreliable. Tondu ria mwathani aroiga ni nie muthabibu uria mwega arenda kuga ni kuri muthabibu moru. Kana ni nie utheri arenda kuga ni kuri nduma. Riu ciugo ici cia mundu wa Ngai munabii ugwitwo Musa tondu ari jaji ari munabii ari ndungata aroiga Ngai ri ti mundu niguo ahenanie. Uguo mundu no ahenanie torajirigita kuga haha ati Biblia noyo ikoragwo na absolute truth. Any other book in the whole world ina kindu gitagwo relative truth. Ngai ti mundu niguo ahenanie. Uguo ni andu meragwo na andu aria meragwo umwe ni Balaam ni undu woria angiendire kuhenania nigetha egune. Undu uria ungi ni ati Ngai is not fickle, is not unchangeable. Ndagarukaga tondu true nature yake ni kwaria uhoro wa ma. Toria Kamau akang'etherwo cine egutumirwo kaatiko ni mundu 1 John 4 verse 8. Ngai ni wendo na mundu uria otendanaga ndoi Ngai. Undu uria ungi ni ati he is faithful to his promises and commitment. Taru hindi ya siasa ni twari na horo wa commitment and promises itakinyire tondu ni mundu na tutire na bara no horo cio tondu ora wothe twerirwo tekitwo ni mundu wekire. Uguo bara ithie nyihite tondu ni mundu wa promisanire ni mundu we commitire. No, Ngai is faithful to his commitment, he is faithful to his promises. Lukira tungihoya ni undu wa bururi witu ni korwo twagea na andu a Ngai committed and faithful to their promises. Undu uria ungi wa verse hiyo ni kuga ati attitude ya Ngai they excludaga the possibility of gukorwo ati ndangi kurakarira he handu tugukinya tukiaria ati Ngai ucio wanatuika wega ndamakaga agiciria gugwika uru ni undu wa we kumutiganiria. Thank you muno. Jogota na thiere guika mundu akiranira yagikorwo ona aria eranagira mari aganu mundu mutongoria ndu magataga kuma andu-ini. Mutongoria oima kuma andu-ini oimaga kwenda-ini kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu. Uguo no tukorwo na mutongoria ekuo in place
utoimite kwenda-inĩ kwa Ngai oimite kwenda-inĩ kwa andu tore hindi imwe kwagĩire na Saũlũ makiuga mathurirwo muthamaki mahane na ta ndũrĩrĩ iria ingĩ uguo agĩtuĩka muthamaki tayari wa kwenda kwa andu uguo Ngai no amuhe opportunity ya mutongorio ni ucio mwendire nigetha muhere okay. Na no amuherithie muno. Thank you. Witagwo ndagĩtarĩ? Njĩtagwo Dr. David Njoroge Evans, na ndamugeithia rũcinĩ rũrũ na ngoragwo ndĩ Thĩka thomithagia Bible School Continental Training College, na ndĩ harĩa Thĩka MCO Plaza on Garissa Road o ũgĩtonya Thĩka 3rd floor, na kũu nĩkuo tũthomithanagia, na last year nĩtũrakorirwo twĩna graduation njega mũno, na mwaka ũyũ twĩna entry ya andũ aingĩ mũno mokĩte nĩgetha tũmathomithie Bible theology and Christian counseling. Thank you. Thank you. Ningĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Maina wa OTC. Karibu sana. Asante. Ndona ta wĩna meciria maingĩ mũno. Nĩ kũrikĩra ũhoro-inĩ ũcio. Karibu sana na geithia andũ. Na wĩtambũrũkie. Hamarĩtwa njuge njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Na andũ nĩ marabatithirie mĩtambo-inĩ maranyamũrĩra kuo maranjĩta prophet tondũ ũhoro ũrĩa ngoretwo ngĩaria na harĩa ũkinyĩte. Na rĩu ũndũ mũndũ tiwe wĩĩtaga nĩ gwĩtwĩtagwo rĩ ndĩragĩtĩkĩra kwamũkĩra ũndũ ũcio. Niĩ njuge ndirĩ na ũru, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Na ngacokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩria mwaka thĩinĩ wa Kĩmũri. Atĩ nĩ ũrakire Gathindũrũ? Nĩ twakĩte Gathindũrũ ndiramĩonire ĩkũ? Harĩa bypass ya Rwai. Harĩa Nairobi River Stage ĩtagwo Samata. Na nĩkĩo kiugo watũthomera kĩaga Ngai ti mũndũ ahenani. Koguo niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ akwĩrĩire ndagakũhe Gathindũrũ? Nĩ nderĩtwo no ndierĩtwo kana nĩ Gathindũrũ. Koguo nĩ arahingirie? Nĩ arahingirie tondũ ti mũndũ ahenanie. No gwĩ kũrĩ ũrĩa ndakĩrĩtwo njĩke. Na nĩ ndware ndũmĩrĩri thiũrũrũke bũrũri. Nĩ kũrĩhwo ũrarĩhirwo nĩ Ngai? Nĩ kũrĩhwo. Ũracokerio guoko? Anjĩrĩte nĩ angandĩha no ndũgatũma ngene. Na nĩ andĩhĩte. Koguo gwĩkĩra ngunia gwakwa kũrĩrĩra bũrũri gũthiũrũrũka ngĩheanaga ndũmĩrĩri ihinda rĩu rĩothe Ngai nĩ andĩhĩte. Na gwaka Gathindũrũ ĩyo wĩtĩgie Ngai nĩ andĩhĩte rĩ. Ndimĩte ndĩcirĩtie no njake kanitha igana ũguo. Ĩna capacity ya andũ ta igana? 2,000. Seated. Ndiecirĩtie. Ĩna kũndũ andũ megũkĩiga ngari? Parking nĩ nene. Parking ndĩkĩrĩ nene mũno. Ngai ndagĩũkire akĩrĩhana akĩndĩha mĩaka ĩyo yothe ndathiũrũrũka. Na tondũ haha twĩna njenga-rĩ, tondũ nĩ ũrakĩbatithirio nĩ andũ, nĩ ũrona ta mwaka ũyũ ũgũtwagĩrĩra twĩna njenga? Mwaka ũyũ rĩ otorĩa Ngai kanĩrona matundu no twĩre ũhoro wa ma tondũ mwaka ũcio ũngĩ twĩrwo gũkwagĩra tũracemania maũndũ maritũ mũno mũno. Niĩ ndenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ kũritũ mũno mũno mũno, na mwaka ũyũ nĩ ũkwagĩrĩra andũ arĩa mekwĩhoka Ngai mũno, tondũ Ngai twamwĩhoka nĩwe wĩna kĩhonia kĩa mĩtũrĩre itũ. No mwaka no ũritũhe tondũ wa gũtiga kwĩhoka Ngai tũkĩhoka wanasiasa, tondũ mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri tũrona thĩinĩ wa TikTok andũ no kũrumana irumi rĩtingĩetha kĩhonia kĩa bũrũri kana mũtũrĩre waku, no kĩhonia kĩ mahoya-inĩ. Nĩkĩo waingĩra online ndũngĩona andũ makĩhoya makĩrĩra Ngai, no ũratũngana andũ arĩa mekuo nĩ irumi, rũmena, tũtiendaga ũũ, tũrenda ũũ, no maũndũ macio matingĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri. Kĩhonia kĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tondũ Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa mahĩtĩirie Ngai, Ngai nĩ maheanire kũrĩ thũ ciao, makĩhinyĩrĩrio mĩaka 18 magĩkorwo marĩ ngombo, na thutha wa kũhinyĩrĩrio kũnene na kũrĩra, Ngai owe akĩmera ona mũrĩ kũguo kombo-inĩ tondũ nĩ ndĩmũneanĩte rĩ, na ndĩmũneanĩte nĩ ũndũ wa waganu wanyu rĩ, ciaranĩrai kuo na mũhikanie, na ciana cianyu rĩ onacio nĩ ihikanie, tondũ no rĩo kombo-inĩ rĩ, ona arĩa makĩrĩ njera tũtirakĩona no maraciara. Ũkona mũtumia na aimire njera na kana,
koguo ngenda kuga atiriri ria meriro maciarane ri ni kuga andu ni marakura miturire yao no irathi na mbere o metereire muthenya wa kuma ukombo-ini na riria muthenya wakinyire wa kuma ukombo-ini ngai thiini wa kiugo kia ngai kiugaga ati amarahuriire muthamaki waguo ogwito Ehudu wa guoko gwa kimotho nake oka agiteithia ciana cia Isiraeli guoko gwa kirienye no riria arahurirwo mundu ucio ni ateithirie Aisiraeli muno tondu ni kwari na mundu ungi wetagwo Egoni wekithagia maandamano muno ari muru muno na riria ekithagia maandamano Ehudu arahurwo ni Ngai nigetha ateithie ciana cia Isiraeli Biblia thiini wa tiriri bururi no ngithoma niguo harauga augaga akiunganithia igoti kuri ciana cia Isiraeli magitwairira muthamaki uria wekithagia maandamano anengero akihorera itatwire atiriri mutio hanini tatirithia tu hanini ati anengero akihorera Aisiraeli magikara na thayo miaka 40 koguo ri riria wonaga bururi witu ina maandamano na inegene tugeraga njira iria itagirire koguo na riria Uhuru athire gwetha Raila ndahititie no menye Biblia irari uhoro wa muthamaki wa guoko kwa kimotho na Uhuru ari wa guoko kwa kimotho na riria ucio arikirie kwehera hageire muthamaki ungi wetagwo Samugeri Samugei na ngeithi cia gikarijini cietagwo atia Chamugei koguo ri tutitiganite na maandiko macio ugo marauga ucio nake agitaririo atia munake ucio nake ri okari ahuraga andu na mucengi uria wa ng'ombe nona uria ng'ombe ikirima uria rieraga ng'ombe na Biblia yugaga oragire andu aingi muno na mucengi ucio na no munyamu ucio ona ungiguthona guo ndungihua ruo nduri na hinya no ni atiriri thina witu ni riria twarahurirwo mundu wa gututeithia tutiendaga uria ari wa guoko gwa kimotho Uhuru ari wa guoko gwa kimotho riria okire heri nigetha ateithia andu ao ri na agithie kinya higiri nigetha ateithia andu ao ri andu makirega koguo ri twina thina munene muno ni tondu ni turegete njira ya Ngai na ningi riu bururi ihinda riri turi andu marenda maundu kuri maundu maria andu marenda kwirwo tondu kuru twarumirira kiugo kia Ngai bururi witu tutingirwa tondu Ngai ti mundu ahenanie no thiini witu ri gukagia maheni tondu turi andu namo maheni ri matingiaka bururi riu twina thina katwira terere maitha tutana thie debate mugikuyu ni agwathana gikuyu-ini ica ikuhi ringi mugikuyu no wathane tungikara raini-ini ya Ngai na nikio igua ndauga andu aya a Isiraeli ni mekaga maundu makaregana na uhoro wa Ngai mageka mawaganu na Ngai ni yo heanaga muthamaki na njire ona andu a bururi wa Kenya Ngai aheanaga muthamaki kuringana na uria bururi uhana andu marenda manengero muthamaki ohana bishofu ikuhorera mwana waku aga cukuru ukaingira TikTok ukayo muthamaki mwana wakwa ndari cukuru kwarariro wakwa ni kurarariro no ni atiriri muthamaki okaga kuringana uria andu a bururi ucio mahana angikorwo muriaganu Ngai omagia ngoro ya muthamaki akahinyiriria andu naguo andu a bururi mangimenana mamene muthamaki wao bururi ugiaga ng'aragu na andu magokanirira ndu ngiaririo andu kiugo kiu wahota kurumwo irumi ringi muno no ngiugo uria andu marenda comment ona no wiro rucio ni ugathuro giti kia bunge nikio gitiroria hau Murwa Odinga ni aguthurwo kuringana na unabii waku ni aguthurwo Afrika asa ni akagwa ni ni ukumenwo muno maina tutingimeno urenda kuga mbeca ici ciothe iatumirwo cia thirikari ona ihoya ni wira watu ona ihoya riakwa ri urenda agwe ni ndirenda agwe oke ndukiona katore wake tone ni njui Ngai maundu maria nguuriirie ma 2027
akwirite atia na agwa ri ni ugakorwo gwi kwega muno tondu no athie tondu ringi andu matiramwenda na no athie tondu ni twerirwo ni muganga no riu wa Kenya ni tumenyete Raila ndakoragwo e muganga tondu ari othe manatwira ni muganga manakorwo nake koguo na ithui thiini wa bururi wa Kenya na ithui ni turaiga atiriri gutire mundu tukumena kinya uria twanerwo ni muru riu tukumwenda biu tondu mundu wothe ombirwo ni undu wa gitumi kia Ngai na kinyirie miaka 80 na kinya miaka 80 ni miega o iria Ngai ekumuiga ona hoyaga mundu ucio ngerero miaka ya gutura tondu korwo bururi wa Kenya twakorwo na witikio taraira ri Ngai ni angiukite tondu Raila etikagia kinya haria ni eguturikania na hena ruthingo na amenya ndangihituka no araiga nitapita hapo koguo ri ni ari witikio mwega ni agoka kuhonokia Gikuyu riu no kari ni agoka gutuhonokia ni tondu ithui tungiona tate gutuhonokia no mwena-ini wa Ngai aikorwo tuikara Ngai ni egututumira muhonokia na muhonokia noke mukabira o wothe Ngai akienda kuhonokia andu aria mari ake Ngai ndari njira tangigera koguo ihoya riakwa Raila ni ndiragwita uke na ni tumenyete nduri muganga atwahoya tu agwe ihoya tondu Raila angithi no kurituhe muno no ukorwo gwi kuritu muno njega iyo yuma tu chawachia aguthambia rogeo kahura rogeo ndona andu aingi muno matwiroreire kuria Facebook kiria kundu gugwitwo atia YouTube ndona YouTube andu aingi muno me thiini na Bishovu ungingira thiini wa ng'enda kindu kiria kira searchwo muno tugika research ya tabarire no muthenya wa muthe kindu kiria kira searchwo muno thiini wa ng'enda kumanagia Januari 1 ni kindu gititwo mugambo wa kanitha thiini wa mwaka wa 2025 prophecy ya mwaka uyu na andu ni anyotu 2024 ni akorwo kuruhite andu uru muno tereke twanjiririe nda Ngai arauga atia kuhana atia thiini wa miturire itu ya muthenya thiini wa miturire itu nginya ya gisiasa thiini wa bururi uyu guguikara atia Bishop right tukiaria horo wa bururi witu na muturire wa Ngai tugucoka thiini wa maandiko ona twana thoma haha Romans chapter 13 verse 1 to 4 tucoke tuone 1 Peter chapter 2 na no ndoreka article ndathondekete wanjira ni ndiroka na ni ndana gutigira article eno na ndiroiga uhoro uyu nduri wahea na ni taguo gitumi ni kunengera jamba ya wira kandi mutigira gaka ugukora ugithoma from chapter 13 verse 1 to 4 tonda tukugite one Paulo waririe na no tuhota kumenya atho aragia eko na arageria arenda kuga ati everyone must submit himself to the governing authorities o mundu wothe ni agirirwo gukorwo akineana kuri thirikari iria irathana tondu maandiko mekuga for there is no authority except that which God has executed or established. Thirikari iria iho njega kana njuru ikoragwo heanitwo ni Ngai tondu Ngai atumbire tuhana take no ndakoragwo responsible wa mundu uria tuguthura to tuhana take tumuhuthire we kuhana take nigetha tuthure mundu uria wa meciria make riu tukiuraga tugithura mundu wa meciria maitu so hagakirwo atiriri the authority that exists has been established by God na hagakirwo mundu uria ukararagia authority yo arakararia Ngai uria wathurire mundu ucio akorwo ni Ngai mwetire mundu ucio agithurwo ni undu wa gitumi kia Ngai
atangĩcenjia tondũ Ngai noyo tacenjagia agĩrĩirwo gũtwatha wega na acenjia twakorwo twathurĩte twahoete Ngai acenjia ti ithuĩ twacenjia nĩwe wacenjia na thĩna nĩ atĩ mũciari angĩgĩcenjia ciana nĩ icabaga. Now ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ Jesu akiuga ona Caesar heo kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai aheo kĩrĩa gĩ gĩake na nĩkĩo thĩinĩ wa Romans chapter 13 ũngĩthoma o nginya verse 8 chapter 1 verse 8 ĩroiga ona tũrutage igoti na tũtĩage andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtĩo no rĩu nao atĩo rĩ nĩ metĩithĩtie nĩgetha matĩo tondũ maũndũ mangĩ mangĩarĩria chamber-inĩ yao rĩ maragĩria mathiko-inĩ kana ĩnĩhoya kana kanitha-inĩ. Ndĩkatiko ndĩrandĩkĩte Facebook-inĩ ngoiga opportunities cia job nĩ challenging mũno na thĩna ũrĩa wĩkuo na ndawona rĩu rũcinĩ ona ngathĩti-inĩ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ thomeire degree na masters na doctorate na PhD thomeire ũhoro wa theological studies ingĩtuo minister wa agriculture tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho. I have a degree in this field na ndĩraheo wĩra wa another field. That's a great mess. Ũtongoria ũcio ti mwega. Now thĩinĩ wa 1 Peter nawe koiga atĩrĩ chapter 2 verse 13 to 17 submit yourselves for the Lord's sake to every authority instituted among you. Twĩneane kũrĩ authority nĩ ũndũ wa Ngai. Ũguo kũngĩtuĩka ti ũndũ wa Ngai ona kũribel no tũribel. Kũngĩtuĩka tũreneana na ti tondũ wa Ngai. Now ũngĩthiĩ ũthomete ũhoro ũcio rĩ ũthome Genesis 9 and verse number 6 yugaga atĩrĩrĩ tondũ ũngĩrutia chapter 1 verse 26 Ngai akĩũmba mũndũ ũhanaine nake. Nayo Genesis 9 ĩgakiuga atĩrĩrĩ ũngĩmĩthoma mũndũ ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ nake yake no ĩgaitwo mũndũ ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ onake thakame yake no ĩgaitwo tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũita thakame ya mũndũ. Rĩu ningĩ rĩ tondũ maandĩko nĩ makiugĩte thĩinĩ wa Efeso 6 tĩa thoguo na nyũkwa rĩ na rĩathani rĩu rĩ thĩinĩ wa Exodus rĩho rĩ na nĩ rĩcokere thĩinĩ wa Deuteronomy rĩ tĩa thoguo na nyũkwa na rĩcokeretwo kũndũ kũingĩ rĩ nĩgetha ũikare matukũ maingĩ rĩ andũ aya arumani rĩ nĩ ciana ithe tũtuagwo andũ agima twagĩa na mĩaka 18 ti ciana irarumana nĩ andũ agima mararuma na mararumana nĩ ũndũ wa kĩona marĩ andũ agima tondũ background yao thĩinĩ wa Kenya ĩno tũrĩ na ndanoigĩra haha nĩ twagĩire na successful businessmen and failures at home. Tuki-idolize mbeca tũgĩthũkũma mũno gĩthũkũmo kĩa mũndũ wĩna indo nyingĩ ũtonanaga na ciana ciake. Formative years cia ciana rĩ ũrĩa mangĩrwo tondũ kana tene karĩ kandũ othe rĩ mira kagakunywo ona gagatũmwo rĩ rĩu mwana ũcio ndũngĩmwarĩria ũkĩnjũria solution ĩ harĩ tutacoka kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ na tani ndanariha mitandao-inĩ ũgacoka na ndĩ bishop ũkaigua irumiria ndarumwo personally nĩ andũ korie rĩu mũrorania na okay kana rĩngĩ mũndũ agakwandĩkĩra kaũndũ ũkĩenda kũmuoba ũteithio agacoka agakũruma na agakwĩranga egũtwaranga kũrĩa gũkũigĩrĩra igenyo. Rĩu nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ solution ya bũrũri nĩ Ngai na ndoigĩire ona hĩndĩ mwanjĩtĩte Citizen any other book that you read call it if it is not the word of God it is a relative truth. Andũ matangĩcoka Ngai-inĩ na Ngai ũyũ andũ maracoka mavetwo ona ahunjia mavetwo tondũ agĩkorwo gwĩ kũndũ deceptive nĩ kanitha-inĩ tiga bũrũri-inĩ agĩkorwo kũrĩ andũ gwĩ kũndũ deceptive agĩkorwo kũrĩ kũndũ nĩ deceit
nĩ deceit nä kä kä å na gä korwo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kũrĩ kũndũ kwĩ wara na wenji na ũkuri na maheni na maheni nä ciångano nĩ ciũngano-inĩ cia andũ acio metagwo andũ a Ngai na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi ũthome John 1:11 yugaga atĩrĩrĩ Jesu rĩ tondũ Jesus is andũ erĩ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe etagwo the only man with hypostatic union 100% man 100% God tondũ Jesus is God incarnate ndũngĩhota kwaria ũhoro wa Ngai ũtekwaria ũhoro wa Jesu tondũ Jesu nĩwe the exact image of God okire gwake we mwene ithuĩ twĩ mũhiano ithuĩ twĩ mũhiano wake na tũmbĩtwo tũhana take kĩhiburu kiugaga well able to respond to his holy and righteous standards how handĩkĩtwo but we are not God we are not God Jesus is God 100% nikio etagwo God incarnate God coming down in the level of man na nikio atombirwo ena seed ya mũndũ ni roho mutheru watonyire thĩinĩ wa nda ya Mariamu Hebrew emwĩtaga Alma nĩ kuga a marriageable girl a marriageable etagwo a virgin of marriageable age Alma yuga a virgin of marriageable age muiretu wĩmenyereire ũtethahĩtie na agakinya kimo gĩa kũhika atarĩ ethahia koguo na gĩkũyũ tũkamwĩta thingi ya gĩkĩro gĩa kũhika thingi ya gĩkĩro gĩa kũhika tuge ũguo now Jesu aciarwo ũguo rĩ aciaragwo nĩgetha onie andũ niĩ nawe mũbango wa Ngai ũrĩa tũngĩikara twĩ thĩinĩ wa Ngai tũtongoretio nĩ Ngai na tũbauru agĩũka gwake we mwene rĩ andũ ake makĩmũrega John 1:11 ndendo thikĩrĩrie rĩu haha verse 12 ĩkoiga no arĩa mamwĩtĩkirie arĩa mamwamũkĩrire ciugo icio cierĩ pistis na kĩngiriki pistiwo those who believed those who received akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai now ciana cia Ngai nĩ andũ arĩa mabilivĩte na makamũreceive maũndũ macio nĩ merĩ tofauti believing and receiving makes him to enable you to become a child of God believing and receiving him tondũ wa mũreceive 2 Corinthians 5:16 ĩkoiga kuma rĩu wa mũreceive tũtigũtaranagia na njĩra ya ũrĩa watariĩ ona akorwo na Jesu ntwamũtaranagia ũguo 17 ĩkoiga tondũ mũndũ angĩkorwo thĩinĩ wa Kristo Jesu agarũrũkĩte agatuĩka kĩndũ gĩkĩerũ atĩa maũndũ ma tene mathirĩte matuĩkĩte mangĩ merũ 18 ĩkoiga na macio merũ akahotithio nĩ roho mutheru verse 19 ĩkoiga rĩu agagĩtuĩka ambassador wa mwathani verse 20 ĩkoiga agagĩtuĩka minister wa reconciliation aboroga mere hau okeleka ngurekeria hanini I'm sorry now John 2 no James 2 verse 19 yugĩte atĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe ĩkerwo sawa nĩ ugĩte wega ona ngoma rĩ nĩho ngwendaga ũigue etĩkĩtie ũguo na akainai ũguo rĩ tofauti ya mũndũ wĩtĩkĩtie tofauti ya mwana wa Ngai ti gwĩtĩkia nĩ kwamũkĩra Jesu ũguo kanitha no ũkorwo ina andũ aingĩ mũno metĩkĩtie just like demons ati ona no matirĩ mahotithio gũtuĩka ciana cia Ngai to matirĩ maamũkĩra Jesu atuĩke mwathani wao tona shaitani etĩkĩtie na kainaina njenga ngoda kwamba gũtiga ndahithia Reverend ndagĩtarĩ Njoroge atĩrĩrĩ waya gũkorwo then ngoma nĩ mũmemba wa kanitha wa gũkorwo nĩ mwĩtĩkia tani nĩ Bishop Tawe nĩ mũnabii hihi waya gũkorwo nake onire rĩu gũtuĩka mũmemba atĩrĩrĩ Maina Reverend bũrũri ũyũ rĩ wĩna ndũrĩrĩ nyingĩ kwĩna ũhĩndĩ kwĩna ithiramu kwĩna andũ matetĩkĩtie njenga kwĩ Ngai
tau Njugu na Wairimu ũrĩa tũkoragwo nake kũrĩa etĩkĩtie huho na irema tũkũmũhoya na no gũthiĩ etĩkĩtie Jesu nĩ mũkũũri etĩkĩtie Ngai gĩthuri kũrĩa kĩrĩa na angĩ akristiano no gatuĩka atĩrĩrĩ nĩ rita rĩa mbere tũronire Maina mũgĩcokia mbia cia ateti ũkĩambĩrĩria gũcokia ateti rĩu andũ mauga atĩrĩrĩ kaĩ mũrakĩgarũrũkire Njenga ĩro kwĩ hĩndĩ mũramũkagĩra nĩ hĩndĩ mbia ateti no arĩa atungatĩri no arĩa karĩkĩ mwambĩrĩria kũrega mbeca gacoka ikerwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũcokia no Njenga kwaro gũkerwo atĩ itinacokio angĩ nao makauga atĩrĩrĩ Njenga ũmenye kwĩna manage acio mararega mũtirehe icio acio mararega rĩ rehe acio rĩu harĩ maũndũ maya mothe rĩ andũ marauga atĩ inyuĩ arekio a Ngai nĩ inyuĩ mwarehera bũrũri ũyũ thĩna Reverend atĩ nĩ inyuĩ thĩna mũgĩcoka mũkĩgayũka na Njenga gwĩtuĩka aya a roho na kĩbĩrĩtĩka nĩo a Ngai aya angĩ a mainstream inyuĩ ikarai nĩ inyuĩ mũtũraga na thamaki a tene gwĩtuĩka rĩu ũthamaki ũrĩa ũgũka Njenga ũgũkindĩrwo nĩ arĩa a roho the Pentecostals nĩ arĩa deliverance nĩ arĩa maumagwo nĩ roho nĩ arĩa meka rĩu acio nĩo rĩrĩ nĩo anabii a ũthamaki ũrĩa wĩku tũgĩtũthererie hau rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega na ũndũ ũrĩa ingiuga mũthĩnjĩri Ngai o wothe nĩ mũndũ wa bata mũno mũnabii nĩ mũndũ wa bata na athĩnjĩri Ngai na anabii matwaranaga na thamaki no for every king there is a prophet okay tondũ mũthamaki athamaki arĩa me Bibilia-inĩ nĩ matĩĩte athĩnjĩri Ngai mũno na anabii na nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ wetagwo Ahabu na arĩ mũthamaki ũcio nake arĩ na anabii ake eigĩire arĩa magana mana akũmũrathagĩra ũrĩa mekwenda kĩrĩa kĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũnabii ũrĩa ũraria ũhoro wa ma ndendagwo Mikaya wa Imura tondũ atongoria arĩa twĩnao o mũndũ nĩ aigĩire athĩnjĩri Ngai ake akũmũrathagĩra ũrĩa ekwenda nĩkĩo bũrũri ũraritũ metaga akenda wa kanana acio anabii acio tũmetaga ago Ahabu magana mana matongoragio nĩ kenda wa kanana no nĩ harĩ kangĩ getagwo Mikaya wa Imura karathagwo ũrĩa Ahabu atarenda ũrĩa atarenda no aya angĩ marathaga ũrĩa arenda marathaga rungu rwa kenda wa kanana marathaga ũrĩa Ahabu arenda kũigua rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ ũngĩtĩkĩra kũrathĩrwo ũrĩa ũrenda rĩ bũrũri nĩ ũkũra ũngĩtĩkĩra kũrathĩrwo ũrĩa ũrenda nĩ ũkarathĩrwo ũhoro wa maheni nĩguo ũigue ta rĩu hĩndĩ gatene mũnabii ũngĩ arathĩire mũtumia waku marutanĩte kũ no kwĩna anabii aingĩ ona ũngĩgĩcomoka hangĩti-inĩ ũkore kwĩna mũnabii ũgũkuoheirie hau atĩ megũtũmĩtwo matũrehere ndũmĩrĩri na Njenga akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai arauga mũthuri ũcio wĩna ngeti waku Maina no mũtige ũrona ihenya nĩ ũndũ ũcio kĩmakia na twaikara kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ ta mũtumia tarĩ anjĩra rĩu rĩ nĩ ũrona ta kuma arathĩrwo rĩ nĩ ũrona ta aragarũrũka mũtumia ithuĩ no tũtige twacenjia kuma rĩrĩa ndarathĩrwo ndĩna mũtumia mĩaka 25 koguo rĩ ndĩna mĩaka 15 kuma rĩrĩa aheirwo ũhoro ũcio na tũtige twatigana tũtige twahĩtania koguo rĩ nĩ kũrĩ na anabii akũhĩtithia na anabii aya andũ aya makoragwo methurĩire matingĩtĩkĩra kwĩra mũthamaki kana atongoria arĩa angĩ ũhoro wa ma atĩ ha mũthamaki witũ twagera njĩra ĩno nĩ tũkũra na nĩkĩo ũrona ciugo icio wauga cia andũ kwĩna mbia ciratwarwo makanitha-inĩ andũ arĩa angĩ makarega ũhoro ũcio rĩ yes no mwega na mwena ũngĩ ndwarĩ mwega tondũ no warahũrire ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri amwe makiuga atungatiri acio nĩ wa Ngai nĩ meka wega
niä ngoria atä rä rä ona okorwo nä ciagäcokaga rä iria ingä ciatwarä mä aka ä yo ä na hau thutha nä ciataranä irio kana no ici agä korwo ici nä njå ru rä ona ici ingä ciagä rirwo icio ingä ciagä rirwo citaranä rio gä coke ci hamwe no nä atä rä rä korwo nä okorwo mbia nä njå ru rä gå twara kanitha-inä rä ona hä ndä ä yo ciatwarä two nä cingäaregirwo no kä rä a kä thä na na nä ngwenda njamba ya wä ra tahumbå ria thimå ä yo yakuä tathi thaburi 19 12 wone kä rä a kä na thä na kä rä a kä rarä a bå rå ri kä rä a kä na thä na nä kä o kinya må thamaki araugire atä rä rä thä inä wa bå rå ri wa Kenya kwä na pepo ya kå bingana na maå ndå mo andå marataå kirwo no thirikari-inä kwä na pepo ä rä a ĩtengeranä tie kinya na mä tå rä re ya andå kwä na pepo ĩtengeranä tie nä kä å rona mwana wa cukuru na hamå ranga ararä pirwo na aroragwo hau tå tingiuga nä thirikari eka guo no nä andå ekinaä mararä pire mwana wa cukuru na mararä kia kå må raga ngaiga atä rä rä pepo ä no rä yatå ma ciaria matå re marä raga yatå ma mwana å yå gä thomo gä ake gĩothe nä kä ora na mwana å cio ndakonekana rä ngä tondå kwä na pepo niä å ndå å cio rä å guo augire kwä na pepo rä thaburi 19 thaburi 19 hau 12 nä å horo å cio rä kå rä å rä a andå mawoire no niä kä roho-inä rä ndawoire ndawariä na pepo ä no rä ä rä o makanitha-inä pepo ä no rä ä rä kå rä Wanjikũ pepo ä no rä ä rä kå rä andå othe tå gwä ka atä a tareke wone kä rä a kä na thä na ta thoma waiga thaburi 19:12 no å ngä hota gå kå rana wega mahätia make mwene no å ngä hota gå kå rana mwathani ndekera mahätia marä a ngå hä tagä ria itho-inä okay no å ngä hota gå kå rana mahätia make mwene tha ici rä ta thoma raini ä yo ĩngĩ nĩ getha nyitithanie ningä ndigagä ndĩrigagĩrĩria ningä ndĩrigagä rä ria niä ndungata yaku tathomera gä kä gä akwa no å ngä hota gwä kå ranä ra kå rä a ahä tagia mahätia macio mehithaga rä ndågakä matuage makwa okay ona kinya hau no å ngä hota gwä kå ranä ra å gwati å rä a wä mbere no å ngä hota gwä kå ranä ra mbere yaku rä å ndå å rä a å reka ta rä u å guo tå reka haha rä na githä må tiaragia må karä ria bå rå ri tå thikagä rä rio nä andå aingä må no no nä atä rä rä korwo wamenya å guo waragä ria bå rå ri kana å guo profesa ahunjagia korwo wamenya andå arä a å hunjagä ria rå cio nä o magatå ra kanitha rå cio nä o magakå ruma mongiuga na kanitha ä yo reke ndigane nayo na nä kä o Biblia ä raiga no å ngä hota gwä kå ranä ra njugi atä rä rä tå ngä rora mwena wa tongoria aitå rä wä ra å rä a Rigathĩ wa Gachagua arutire rĩ korwo nĩ ahotete gwä kå ranä ra atä niä nä kå rä hä ndä ä gakinya wä ra å rä a wothe ndutĩte Mount Kenya na kwendia mũthamaki Mount Kenya korwo nĩ ndahotete gå kå rana menye tå tikarä kia hamwe na gä tä o nä gä gathira nä gå tiga ingä atiganire na å ndå å cio nä getha gä tä o gä tå re korwo mũthamaki nä amenyaga kå rä hä ndä ä gakinya akorwo akiugä rä rio nä andå korwo nä ahotete gå kå rana nä angäaugire niä ona ndikwenda kå rå gama gä tä gä kä rä ndikwenda gå kaugä rä rio hau mbere hauga atä rä rä no ngä hota kå menya mehia marä a makwä hithagä ra koguo wega-inä waku rä nä kå rä mehia mehithagä ra må ndå å tekå menya bå rå ri witå å thå kä te nä tondå wega å rä a twekire wega å rä a Rigathĩ wa Gachagua ekire wega å rä a må thamaki ekire wega å rä a Uhuru ekire kinya wa gå twarwo hĩgi korwo nä amenyete andå arä a ndä rarå ä rä ra korwo nä ahotete gå kå rana amenye andå arä a ndä rarå ä rä ra nä kå rä hä ndä makanuma nä kå rä hä ndä makanyingata nä kå rä hä ndä makauga tå tirakwenda korwo nä ahotete gwä kå ranä ra nä angäugä te niä ndigå kwä ra andå hĩgi njugi atä rä rä onokorwo noguo gå kä hana rä mehia nä matwä hithagä ra tå tekå menya ona å rä a heanaga kå rä o mehia manjä hithagä ra
ngari ya undu utekwendagwo ni mutongoria muna kana ngari ya undu andu a bururi amwe matekwendaga kuigua ngakora ni nyingirire uruini njuge bururi witu ri ni tuingirite thina-ini na thina uria tuingirite thiini waguo no kinya twitikire kurekanira no kinya twitikire gutuika kindu kimwe tondu ithuothe turi hithire ni mehia tondu kuru ni twamenyaga utongoria uria wikuo ni ugakinya handu tusae ni tungiageririe kwirigiriria mehia maya no ni atiriri no ngihota gwikuranira gutire mundu ngihota wega-ini waku no guciaro maundu moru wega ucio ureka no meno wega ucio ureka no tume ugakua tarugama hau maina ngori ni ha kirikanano kiugaga ati uru ndugakora itura itamenyithitie anabii akwa kuri andu ta hau kirikanano-ini iho haya ngwenda unyitithania na riri wa gukorwo ni tondu nao anabii marathaga na ngimeria ikanua mahithirwo ni Ngai uru uria gutukora ndwene kigatuma ngwire uguo ugire o muthamaki ri erigicagiria na Ahabu aria mararatha uria ekwenda either akibiritika either akiroho either mutaratara erigicagiria na aria arona aya nio mekuratha uria megena nikio urona ona magweta uria maragweta ni maracokerio ni ateti kana tiguo njenga tondu riri uratwira atia ikorwo no wokire na tukicenjania macari uranjira atia riu wagukorwo ni tondu ona inyue gukorwo mutetikitie Ngai mugetikia indo cia thamaki nikio hihi uru ugukora Kenya utaguriirio anabii yake tono konda na anabii ni undu ringiuga ni atiriri anabii aria makuhiriirie andu acio ni maregire kurugama ithenya-ini ria Ngai na nikio urona riu ni tukinyite handu athinjiri Ngai tukahana ta turarwa na thirikari atongoria marauga o na ithuĩ atungatĩri turauga o niki tondu ni twaregire kurugama ithenya-ini rĩrĩa rĩrĩ ritũ turenda kurathira muthamaki tumwire ni kwega na bururi-ini mwega uthiite wega biu no ni turona biu bururi-ini kura urite riu ri otoguo uga ati Ngai ega ndangenina itura atambite kumenyithia anabii ake anabii mekuo marari uhoro wa ma anabii mekuo mararatha na maundu makonekana thina uria wiho matiuikaine marangiriirio na kuria wathie kumira uguthaga ugacoka warakwenda Mikaya waimura gatari wacio ndungitikirio aya turona ni kenda wa kanana tariu ri ni ago wao tariu gwire ri maundu maya mekuo ri gutiri undu itanathite no ngirora video icio ndariirie uria wothe utongoria uria goka uria gugaikara ngatariria wega na gutire kaundu na kamwe gatekikite ria ndathiururukaga nigetha Ngai oke kundiha kugia na gathii nduru kanitha yo ndinayo ri ria ndathiururukaga ngiraga andu kwina uru uroka thi othe ri na andu ni megukua ri hindi yo ri ndionekanire handu ona ndionekanire ta kuri undu ndirauga kuri handu arire oro abduction maina na video ekuo na yororo kinya ni ya mwaka uriku irari yo yari ya mwaka uriku yari ya 2019 o hinda wathani wa Uhuru wa Kenyatta na ngithiururuka njikirite ngunia ndi ngari iguru tondu Ngai ni aranyonia uria andu meguthira ngera andu aitu ukai tuhoe muthamaki Ngai araiga twike mahoya uru utanoka riu ri ona ndageria gutumana ri ona ngageria gutuma yathinjiri Ngai aria nene magikuhiriirie akenda wa kana ndahe no horo wathiragira ro hau nuona kuguo na riria uru wokire thi yothe ri no nduyu ukionekana ri kuru andu aitu ni mendaga kuigwa na kumenya uria Ngai arenda ri mangianjetire manjire atiriri mundu wa Ngai ni watwirite kwina uru guka thi yothe na riu ni ukite na andu ni guthira marathira Ngai augite woka ri tugwika atia tondu ni twagire gwika uria kwagiriirwo gwika uru utanoka no riu ri andu aria maragia uhoro wa ma matiendetwo na ni kiura igwa ngiuga bururi haria ukinyite tondu ni turegete uhoro wa Ngai andu marakumia irumi toguo professor auga andu ni marakumia irumi muno na rumena gukira uhoro wa Ngai ungiharia kiugo kia Ngai gia kunyitithania andu ni ugwati munene muno kuri andu
ni ukurumo muno no ngiaria maundu maria megukenia andu urume mundu we ni urumago ni ndarumago ni ndirumago ni ndarumago na to ndenda tuikirie ri ona ndenda gutiga nda kuria kiuria giki gwa kahinda gaka andu maroria atiriri kaĩ ũrathaga tu maũndũ ma siasa kaga gũgũthiũkĩra mũndũ na Ngai nĩ ũkũhe Volvo na Ngai nĩ ũkũringa Prado we na kanyũmba karĩa wĩnako ũgĩũkĩra oke wako wĩna ya ngoroba andũ makoria atĩrĩrĩ kaĩ kamũthuri ũcio arathaga tu cia siasa ngakũria atĩrĩrĩ ũtindanagĩra na wake ndũkanjokerie wokire haha Bishop ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ ekorwo andu mathikagiriria ugitwira he ngerekano ya muthamaki wikirikaniro-ini muthamaki wakinyire handu akirwo ni andu magoti maya ri ni turirihaga no tunyihanyihirie no gitwira atiriri ati nake athanire na andu na advice ya andu arika yake ni tugucoka hau turi atiriri ni matu atongorito mahingetwo ni maitho mao mahingei ni gukininanio makininanitio tondu ta wiyuria atiriri tugiikiria kota atia gukorwo ati o mundu ciana ici abducto mana maciana ici ki abducto o haria athi kunyitirwo hena kamera mateko iho no ne onania mwana ucio kioyo niki ni gukininanio makininanitio ni Ngai nakurageria kumariria matiraigwa kana ni ha tabarira ya Kimuri ndungeigua maundu ma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University reke tuikerie coke kaida atari kumenya ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa muthi hey SMS guku nacio ni nyingi muno ni ngugeria guthoma iria tukuhota SMS yo makiria ma magana mana so ni tukugeria guthoma iria tukuhota no ni wega nguririkanie ati no kurathie na mbere na mehaririria makurekereria kigeranio kia KCSE kia mwaka ucio muhituku ni tukorwo kaida atari kunene tukiaraniria na Waithira wa andu ati mwandiki witu wa mohoro uria nake we mwena ucio ni agukorwo agitwira mehaririria macio mahana atia kurathie na mbere atia wakairia kigeranio kiu gikirekereirio rucini rwa umuthi geithia Reverend Maina wa OTC muno na atu mutungatiri ucio ngi na ni Dan Mukurino wa kuma kuria Kiandutu Thika Kimani Catches ni ngogeria kumenya uria wandikite hai geithiria atongoria cio muno tukirete kitu ithikiririe ndumiriri ya mwathani ya mwaka uyu we love Kimuri niguo arauga thank you for bringing such kind of leaders ucio ngenake akauga I love Kimuri show with great all visitors Abigail Kumasubukia asanti sana kuria nakuo kundu gugwitwo YouTube na kunidona andu ingi muno marauga na wina maroria kana uri na horo wa mweri 18 ni ndona ni njui tugithie na mbere ni gutuhe horo ucio to ndona andu ingi makiuga please remind them about 18th asanti sana mundu gwitwo Muraya aretwo Amiramos Muraya kauga prophet remind them about prayers in Nyeri God bless you asanti sana Bishop yes tumaharia ha bururi atongoria itu na kanitha ati hakinyete handu riu Jabaira ndikanonete andu ni kwehera marehera kanitha which is a very sad thing na andu marorera kanitha tondu wake andu marauga atiriri mathina maya mothe twina motha ici ri ni kanitha ya turehera ti mundu ungi kanitha niyo iraitagiriria igaitiriria uyu maguta thaa 8 cia muthenya rucio thaa 2 he uyu ungi uraitiririo maguta so ugakora na muno makiria nginya mbeu njithi ni anjitie kuyamura na Gen Z yokire kiuga atiriri marikia ngeithi ici twina cio tucoka tuke twanjie kugeithania makanitha we will occupy meko occupy nginya makanitha
nä kä ha kä nene rä rä a å kuona andå makiehera kä gongona-inä å kona andå nä marehera kä gongona-inä handå ha kå rä ra kä gongona manyite hä cia kä gongona nä kå rä ra marorä ra kä gongona mathi magacarie maå ndå kuma kå ndå kå ngä toguo njamba yarä arauga huho na irä ngå cokia ta å ndå njugaga maita maingä the bible is the only absolute book bible noyo ibuku rä rä a å rä a rĩoigä te nä guo rä roiga rĩtigacenjia naguo rä koiga hä ndä ä rä a tå roiga kiugo kanitha ngoragwo ndä na kä å ria kä ingä må no kana andå nä moä kanitha nä mwako ta å cio rä u cathedral ä rakirwo nä prophet kana kanitha nä kä kanitha nä mwako å rä a må nene wakirwo nä PCA kana gathoreki kana Anglican kana akå rino matirakaga na mahiga tene rä u nä maragä aka cathedral rä u nä cathedral rä u nä na andå ngiri igä rä kä gongona nä pulpit ä rä a kana nä kiugo kä a Ngai Jesu agä kiuga atä rä rä tondå nä arenda kuga nĩwe mũgate wa muoyo Jesu tugire God incarnate akiuga nĩ niĩ mũgate wa muoyo ena arutwo 72 60 makĩraga makĩhũndũka rĩrĩa ũiguaga atĩ arutwo makĩraga kũrĩa makĩhũndũka mahũndũkire 60 agĩtigwo na 12 arutwo ena 60 ena arutwo 72 mũthenya ũrĩa oigire nĩ niĩ mũgate wa muoyo makĩũra arĩ na arutwo 72 60 makĩahũka 60 makĩahũka makiuga matikũrĩa mũgate ũcio Petro introduce sacrament hĩndĩ arenda kuga nĩwe mũgate wa muoyo okay arenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtakarĩa Jesu Kristo na Jesu ũyũ rĩ Jesu Kristo mũgate wa muoyo rĩ nĩwe mana tondũ mana was a small white round sweet cake description ya mana ugika hermeneutics description ya mana MANNA timagua mana ĩyo kiugo kĩu mana rĩu ũke ngũthomithie kĩhibirania nĩ mũgate warĩ a small round white sweet cake the smallness is the humbleness of Jesus yeah the roundness of the cake kamugate kau round karoiga love without end the sweetness is the gospel yeah small round white sweet cake the whiteness is the purity uthingu kanitha kau tugwetaga kanitha tita mwako ati nigetha muthamaki agiciria kanitha eciria andu aria mena makuo matugiru na maritwa niguo kanitha na inyu mukihura kanitha kana mukiaria uhoro wa kanitha kana mukigoca kanitha muonaga the majestic of a building and not the word of God in a person Jesu akiuga atiriri ni gwaka kanitha na uigire ne gwaka kanitha thiini wa confession ya Petro tondu akimarate ni onanyu ni muguthii Petro akihiuha kuga tuguthii kuna we niwe wina muoyo nake Jesu akimwira atiriri nake ti mundu wa kwira uguo ni roho wa Ngai wi thiini waku uria wakwira na no hindi yo andu matie na roho tondu Jesu niwe wari roho tondu hindi yo riu Jesu ari God with us etagwo Emmanuel we no longer have God with us tutituraga nake uria tuturaga nake etagwo God with us tondu niwe woigire ndarikia guthie na ndathie ni guka aikirwa atiriri juu ya mwamba huu out of this confession ni gwaka kanitha uria ihingo ciakwa ngoma itakawenyenya ndenda gwikwira Mike Jenga murata wako na njamba ya wira andu a Kenya matire maracoka maramenya kanitha wa mwathani ni uriku kanitha ucio wahenekire tiguo nitha wa mwathani ndungiheneka ndari haha una hindi ya guthurana
na mukinjeta wiki igiri itigarite ngiuga hindira Judas ehirie uririkane mandiko maria twathomire kwirwo ni guthurwo mundu uri okoretwo ho ihinda inene anengerwo giti mukinengerwo uri otakoretwo ho ihinda inene mugitiga uria wakoretwo ho ihinda inene no tareka tukurie Joria no akiuga no ndiraharire ni mandiko ndiraharire gutwika bugana no ndirakuhariria ukahora o muthenya ndirarekania nathi ndarekania nathi nirio ndiuka oiga kanitha uria Jesu Kristo ogire ugwa ku iguru ria confession ti ria confession ya Petro na tondu ate miario yo kana confession yo ate ni amenya Jesu niwe wina muoyo ri egwaka kanitha iguru ria miario ngudu hau hotore ya turathia githurano ri na ndo twerekeire ri kanitha ucio wi Kenya ucio Jesu aragio horo wa gwiko wi Kenya wi guothe no twethire na kimuri ni omwe wiko ucio njengaro igate ciana na iramuka tutarugu tukatwika atiriri we bishop wa acokia indo no ngiareka tunane ndiki gia tumocokia indo icio ciarehwo ni andu ati ninge ni uraratha kuringana na uria ngima ndutire kanwa nona ngima ndutire uraratha ni uria uihuritie makai kuihuria makai ni kuga atiriri urenda kugoca ucio urakuhonia riu ri meko hindi ri nagukagia na thina bururi uyu ri to mura tungatiri inyu ni mukahota kweri kurugamia uru ni mukahota nginya ona kuiguithania ateti tukatuka mutie na moral authority niguo diga kurenge bishop ri kitwambe twarie na Waithira aria na Waithira ukorwo warikiria kiuria kiu nigojagia Waithira andu ati mitambo-ini muno standby atwire uria kurathie na mbere rucini murwega Waithira ni ndamenya bururi mugimo kirete ki wetereire kuigwa maumirira ma kindu gigwitwo igeranio cia KCSE hari ori kuhana atia na mehariirie gukorwo ma kirekereria maumirira macio mathaa mariku Zengana Derito Waihura ndiramwamukire mwe kwemwe guku wabici-ini nene cia kanjo ya igeranio NEC kana Mtihani House guku mucii munene wa Nairobi nikuo twambite hema ica ikuhi maumirira ma kigeranio gia KCSE ni megukorwo makirekererio ni Minister wa Githomo Julius Ogamba hamwe na anyiti itemi matiganite thiini wa ruhonge rwa githomo twetereire mathaa manini kuma thaa ici maumirira maya ni megukorwo makirekererio na maumirira maya ni marutwo aria mekite kigeranio gia KCPE mwaka wa 2020 na mari arutwo matanyiheire milioni 1.2 na thaa ici maumirira maria tutanyite marekererio ica ikuhi kana ndagika nini kuma thaa ici ni maumirira ma arutwo 965 koguo ni kuga ati hena namba ino ni nyihire na arutwo makiria ma 200,000 aria mekite kigeranio gia KCPE mwaka wa 2020 koguo ithuĩ tuguthie na mbere na kwamba hema mwena uyu tondu maumirira maya matanyitwo tweterere OCS hamwe na nyiti itemi matiganite makorwo magikinyia mwena uyu niguo makorwo makirekereria kigeranio giki na tukiringithania na mwaka wa 2023 maumirira maria marekereirio ma arutwo makiria ma arutwo 895 arutwo 200,000 makiria ma arutwo 200,000 nio mari na grade ya C+ guthi iguru koguo muthe ni njui aciari hamwe na arutwo na areri a ciana na thukuru itiganite metereire maumirira maya na mito maingi muno tondu arutani anene a thukuru itiganite miene itiganite guku bururi-ini ni marikitie gwikinyia mwena uyu koguo ithuĩ kiria tuguthii na mbere ni gwethera mwiroreri wa Inoro TV mohoro kuma mwena uyu ma maumirira ma kigeranio gia KCSE na ndika wina kiuria kingi ithuĩ tuguthii na mbere na gweterera maumirira maya tuone uria mekwamukirwo ni thukuru arutwo aciari oro hamwe na areri a ciana. Mike Jenga ni ngatho nyingi muno o Waithira o kiuria kiria tungienda uturirie ni ciana ici 2,000 kana thirikari ni uwi kuria ciana ici ri hihi cithiete mativeti-ini kana ithiete ku ni wega muno magiuka uturirie kiuria kiu no twacokia ngatho muno Waithira ni njui ni tukorwo tukiaraniria naye kahinda gatari kunene ni mwandiki witu wa mohoro Waithira wa andu ati kuria Mtihani House kuria kahinda gatari kunene kigeranio gia KCSE gigukorwo gikirekererio njamba ya wira
he kiuria wakorwo uria bishop na no amuria kana kanitha ucio uri oku na no wega kuga atiriri mwaka muthiru ciana ngiri 48 ciarĩ na 48,000 harĩ cio nĩ ndio nĩ mũĩ tũheo na biũ wanyu harĩ cio ngiri 48 rĩ nuthu yacio ciarĩ gĩkũyũ na kusikia kiu no kĩo tũkwendaga kwamba gũtigĩra tũgũkũragia atiriri no tũhũthĩrie mũno na ndũgatureke tũthĩnĩke tũgĩetha kanitha ũcio Jesu rĩ arathaga ũhoro waguo rĩ nĩ abatie gũcoka rĩngĩ tondũ kũratuĩka ndũrĩ kuo uchiaragia ũhoro wa uciugaga atĩ ĩyo convention twauga atĩrĩrĩ ũira ũcio waria Petro ndumĩte kuma kũrĩ we ũcio umĩte kuma kũrĩ Ngai gwĩtũkĩra Roho Mũtheru wĩkuo ngũcokia njuge atĩrĩrĩ na tũthome Efeso 2 turutie 17 tukinyie 22 tondũ horo wa Ngai ndũngĩũcokia na njĩra ĩngĩ tiga o kiugo kĩa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai kwĩna anja ya mĩtũrĩre o yothe nginya kĩnyamara kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ona mahaki marĩa mekuo no maandĩke gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩkagwo ũtarĩ maandĩko-inĩ Ephesians nĩ mabuku merĩ chapter 1 to 3 yaragia ũhoro wa facts of the church chapter 4 to 6 yaragia function of the church now thĩinĩ wa facts of the church roiga atĩrĩrĩ agĩgĩũka akĩhunjagia ũhoro wa thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onao ũhoro ũcio araria ũyũ Paulo akĩarĩria kanitha wa Efeso arutĩte ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Isaia 57 na verse 19 tondũ Isaia nĩwe warathaga ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa magoka koguo andĩkagĩra a Efeso we kanitha kanitha wetagwo Efeso Ephesians kanitha careless muno okay kanitha wa Efeso nĩ kanitha wacukagĩrwo wagathagĩrĩrio gũtonga na gwĩka maũndũ ma ngumo maũndũ ma ngumo ma kũgegania ona ta mĩako na ũteithania no rĩrĩ mareka ũguo matarĩ na Ngai ũrĩa wa kanitha ũcio tondũ mena na ndĩ ũndũ ngũmũcukĩra nĩ mũtiganĩte na the first love wendo wa kĩambĩrĩria ũngĩthoma thĩinĩ wa Greek agape from agapao yugaga nĩ wendo wa ndĩritũ wa ihũra na Kristo ndĩritũ mwĩgani agĩka maũndũ kanitha nyũmba ya Ngai reke tũhũthĩre Jimmy haya nĩ tũhũthĩre mahota kũhũthĩra ciugo icio tũkũhũthĩra for example mũndũ ng'ania wĩkaga maũndũ manene nyũmba ya Ngai kana makwĩganithia no ndarĩ na Ngai ũcio nĩguo kanitha wa Efeso ena ngoma tondũ either arĩ na Ngai reke twambe tũtige kũmũtuĩra ũguo tondũ tũrĩki haha akiuga atĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake ũcio wahunjirie we ithuĩ airuka icio cierĩ arĩa maraihĩrĩirie na arĩa makuhĩrĩirie twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho o ũmwe thĩinĩ wa Jesu twĩtĩkagĩrio thĩinĩ wake tũkinye harĩ ithe witũ Jehova Ngai tũrĩ thĩinĩ wa roho o ũmwe ũguo there is no any other avenue tũngĩkinya kũrĩ Jehova Ngai tũtarĩ thĩinĩ wa roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo na roho wa Jesu Kristo rĩ twambe tweherie gũthioma tondũ nĩ maciaro ma roho ona kũratha tondũ nĩ maciaro ma roho the Holy Spirit is the spirit of Jesus Christ. Number 1, holiness and righteous standards. From obedience to God and his word, holiness and righteous standards. Ndukanegane nĩ ũrĩ roho ũtarĩ na roho wa Kristo ũrĩa wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai na ũgathĩkĩra Ngai na holiness na righteous standards. Kiu kĩngĩ ti roho mũtheru no na gĩthimi gĩa gũthima righteous standards. The word of God
tuthi na mbere haha igakiuga atiriri verse 19 nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ũndũ wa verse 17 and 19 rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amũre na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Verse 20 gakiuga atiriri mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii nake Kristo Jesu mwene we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ thĩinĩ wake Jesu Kristo mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ũcio nĩguo kanitha. Gĩthũngũ kiuga atiriri a church can only be a true church when it is founded on Christ's infallible, inspired revelation of the first apostles. Arĩa mena fundamental testimony of the prophets and Jesus Christ. Rĩu korwo nĩ taimu twĩ nayo twerethe kanitha wa Mwathani ũrĩa wĩho ũmũthĩ ũyũ wa ngoro ĩyo no wambĩrĩrie kuona wĩkuo wa andũ matethahĩtie tondũ tũgũcoka tũthiĩ wambe weherie kĩremba na kola iria twĩkĩraga na makuo we wa gwĩkĩra karaneki tondũ ndĩ mwarimũ wa Bible school tondũ ndakuona nĩ njokaga nayo gũkũ nĩ njĩkĩraga nĩguo tũrĩcoka tũgũthiĩ kũrĩ mũnabii Reverend rĩ njũria naguo kanitha ta wa Korintho rĩ kana makanitha macio rĩ macukagĩrwo kĩ tondũ ndĩrona gwĩcukĩrwo kũu njengari nĩ ta kuo gwĩ gũkũ atĩ no mahinda tu menotiganu naguo tondũ makanitha mothe ndona ta mandĩkagĩrwo marũa o kanitha no wandĩkagĩrwo ta rĩu kanitha wa Korintho rĩ Corinth is in a cosmopolitan town kuguta makanitha ma kanitha naguo Corinth rĩ na nĩkuo kwĩ empire ya Greece ũmũthĩ rĩ uthamaki ucio ri Vatican not a Vatican tondu ikiri mwena ucio wa Rome. Corinth was in a cosmopolitan town kundu kuria kwari na Greek philosophers andu aria thomu muno ginya Olympic Games ciambiriirio ciatirwo named after Mount Olympia 2 kilometers from the main city. Kundu kuria kwari andu athomu muno Paulo oka kuo akorire ciũngano 13 agĩũka na kĩũngano gĩa ciũngano 12 agĩũka na gĩa 13 kĩa ũhonokio kĩa ũtheru kĩa ũthingu na kĩũngano gĩa 12 kĩarĩ kĩa ũngĩthoma nĩ gũkorwo kĩarĩ kĩa goddess Aphrodite mutumia waigĩte 1000 prostitutes tondũ Corinth is a gold producing city akaiga 1000 prostitutes mahũragwo umaraya nao nĩ sailors arĩa moka kũgĩra gold right nowe oyage mbeca na kũu nĩkuo arũme mambĩrĩirie gwĩkĩra ithini na kũrera njuĩrĩ tondũ atumia nĩ monaga mbeca nyingĩ mũno na maũndũ macio ũguo homosexuality ĩkĩambĩrĩria kũu. It was very big actually. Paulo riu oka na nĩkuo gũkora 1 Corinthians chapter 1 chapter 5 Paulo akiuga atiriri na nĩ kũmemerekete thĩinĩ wanyu kwĩna waganu wa mũthemba wa ũtharia ũtonekaga ona ndũrĩrĩ-inĩ gũkũ kwĩ mũndũ woete mũka wa ithe. Ucio 1 Corinthians aracukĩra kanitha wa Korintho wĩna mũndũ wĩkuo na nĩ arenda leadership no nĩ member no ena mũka wa ithe gacungwa ga ithe nĩwe wĩnako arahiyũria na mũka wa ithe ũguo kanitha ũcio rĩ wandĩkagĩrwo rĩ ngũcokie kũrĩ kiugo thĩinĩ wa Revelation yugaga ũhoro ũrĩa warĩ kuo na ũrĩa wĩ kuo na ũrĩa ũgakorwo kuo. we tarũgamĩra hau njenda kĩrĩa kĩratũma nyende wĩkĩria rĩ nĩguo twacoka rĩ mũgĩtwĩre rĩu mwaka ũyũ rĩ ũhana atĩa na ndĩraigua ta tũrĩ tũranyotokania mũno nĩ tũkwenda tũthiĩ
tukwenda tuthie ga series kaigana ona ta mweri uyu turikanie tunyotorane niguo February kiingira maundu maria mothe mutwirira haha twa kumona no wega matwire kana riri kana roho mutheru aya gutugwira turi haha turi muhoti gutwira mutuharirie iki kero kinene atia ingiona ndiri twagithioma twikimuri twikirie coke kaina atari kunene. Asanti sana niguthi na mbere na guikarania na ithwe Ani Thenya, mundu witwo Mary Joki, Esther Kimondo, Simon Kariuki, Victoria Wajira, Peter Bogua, na Ngei Gindo na Pauline Karimi. Ndagweta o amwe ndrona kuria thiini wa kundu gugwitwo YouTube na ingi muno makiria ma andu 600 aria matwiroreire rucini rwa mothe twaingira kuria SMS ini ni makiria ma SMS 600 actually. Santi sana tingihota gucithoma ciothe atungatiri aya mangitwitikiria ni tuguthi tukigiaga na ta series ya gukorwo tukienda kumenya haria bururi urathie wenda tuigue kuma ku muthuri uyu Jabaira nguya no athikiriria riu reke twikuria atiriri Reverend so roho Ngai arakiuga ate no twaria maundu mothe maria turakiuga no ucio turerwo aria maragia muno ni Kenda wa Kanana ni aria mena ngumo na igweta no hi aria nao hihi Mikaya wa Imura aria matoikaine na matari igweta ona magweta ndeto icio itire kundu ate hihi kinyaga koguo roho wa Ngai urenda atia tubatie gwika indo no twaria maundu maya tucoke twage kuhe andu mwihoko wala hikwagirira guikara karona kuri nginya muthamaki okay ni undu rengiuga ri ni ati undu ikinya ria twagirwo kuoya ore wothe kuri niwe nani mutongoria mutungatiri muthini gitonga twambe twitikire ni tuoheirio ni mehia tutekumenya tondu tungia gwitikira mehia maya ona tuture tunegenaga ngoro citu itiri hona na ngoro ya bururi ndiri hona na tondu mehia ni mokire ri riu ni no njuge mwaka wa 2025 ni twagiriro kuoya ikinya ria kwamba kurekanira tondu na thiini wa family mungihitania moge kurekanira murigagiriria na kuninana naguo bururi tungiga kurekanira ne kuninana na nikyo kunjuritie atiriri ni kuri andu maugaga ndathaga maundu maria ma andu aria nene ndirathagira andu aya angi riu ri ta ithu takiri uratwira ta ruta reke ngwire ta ru Ngai angihe uhoro waku ri ndingithie kuaria kiganga-ini no uhoro wa bururi ri tita wa mundu ewiki ti hamwe na riria ndiraratha maundu ma bururi ri ni kuri hindi Ngai ekuhe ndumiriri ya muthamaki ona ngiaria maundu ma bururi ndingerekania ndumiriri ya muthamaki kiganga-ini tondu ti andu ni yake no miaririe ngaterero no miaririe kuraihu ure kurigana ore ruingiaria ri ndukota kumukinyira kurigana ciugo iria ngikorwo ngiaria ri ona kiangiona uhoro ucio ri ni ekumenya kwina ndumiriri yake tondu ungimuruta nguo iyo ndingitwo ndumiriri tadu ingihe ndumiriri yaku njage gukwira njoke kwira Michael njoke kwira Nderitu ingikorwo ngihitiria Ngai koguo njuge atiriri Ngai riria araria thiini wa thimo ithatu aragia na njira nyingi na riria Ngai aria wagirirwo uguo waririo uthi wire andu nuko ni mundu umwire tondu nie ndi undu muru ndathaga Michael ndathaga maundu maria Ngai anjirite na ndathaga maundu maria mangihonokia bururi na wenda kumenya ni ndathagira mundu ri nduke office ukore andu maihurite kuo na ndirikagia tondu kuri andu turathiire na uriuka
wone kinya mwana ndurite hoire ndathagira mwaka mugima utaragia na akaria mwana uyu uraria mwana wa miaka 18 no nie tinie ndumite aria tondu tini mwene mugambo ni ngai ngetikira guthaitha ngai ucio ahonie mwana tamboroga me hau tariu ucio utaritie ri ni mahitia maciari ake ka ni gukoragwo kurabatara unabii nigu akinya kwaria ka tu no kuhonio kuiguro tha ne ngai aya ni kuri mirimu yukaga ni kuri mathina moka nyundu wa ngai na ni kuri mathina magiuka nyundu wa saitani na reke gwire kaba mathina ma saitani ukira ma ngai tondu ma saitani ngai no ahote kumeheria no ma ngai hatire mundu ungi wa iguru riake na riria thina o wothe woka ngai akoragwo akimenya murimu ucio uri uroka hau winyitirire wethagwo ni ndagitari ukagari ngai akoragwo oi hari uri na ngai noe ungicoka kumenya uria angieheria thina ucio we thiini waku o tore muthenya wo muthi njoya atiriri thina uria we bururi witu ngai nowe oi uria angika bururi twaria na mwari omwe na bururi ohone no ni atiriri tungiaga gutwika kindu kimwe twage kurumirira kiugo kia ngai uria kiugite taru kiugo ni gitwiraga ndukanarume muthamaki twarumire Uhuru tukaruma uyu wiho na twaruma muthamaki ri ona moi ona Kibaki athire agitagwo kimundu Uhuru athire akiro uthamaki tuga family yao na kio uri wiho ri gutire maritwa ataretwo niki ni tondu njira iria tugerete ri tutirenda kugera njira ya ngai kuga muthamaki ndorotago kana ndarumago ri undu ucio no utume andu mone ta urauga uru na tungitiga kuruma muthamaki umuthi bururi ni wahona atongoria magitiga kurumana bururi ni wahona andu aria me thiini wa social media tungitiga kuruma atongoria tutige kuruma atungatiri twambiririe kwaria maundu ma ngai bururi witu ni wahona no riu ri undu ucio tigwo andu marenda na thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere yugaga ati ngai witu ti wa ngui na ngai witu ti wa kuhurithania ngai witu ni wa thayu riu ri twoherio ni mehia ri tutingihota kurehe thayu ucio tondu riria wehokero utongoria kana wehokero gutwika mutungatiri ni wagirirwo kumenyerera muno ngui tikanoke kanitha-ini ucio tondu riria kanitha ukagia na ngui no thayu gukaga kanitha ucio ni ugathira na ni ukagia na gicambio twi hamwe na njugire mehia no matwihithire na njira ciothe no tondu mehia ni mokire ri taru riria kureko maandamano ri tungimenya gwi ciana ciguthie gukua ri mona maandamano mau ndungithie no tondu mehia ni mokire ri na tuona na ciana citu ni ciathira ri na tuona ateti aitu riu ni mararua na wa Kenya ri itungitikira ithui mehia maya mekitwo ni atongoria na maya wa Kenya mekite na ithu atungatiri maria twikite twitikire ithuothe kurekanira tuga ni twarekanira bururi witu ni wagia na thayu na nie njugi atiriri riu mundu ni arauga thirikari ni tuhinyiriirie muno ni tuhinyiriirie no ni gwenda umenye one tuhinyiriirie we uraiga thirikari ni kuhinyiriirie onere ari ku andu no maiganira tuhinyiriirie maiko thirikari ino irero ni njoru thaici ungiigwo mwana waku ni wetio ni thirikari andiko wira ure tunengere mwana mwandiko ni thirikari ndina mandungi mwira tiga guthie tondu thirikari ni njoru kuguo ni wega turore tukiona mwena wa mahitia ma thirikari tukona ona ithu mahitia maria twikite tondu mathina maria me thiini wa bururi njamba ya wira ti thirikari ina thina o tore nderaga andu hindi ya Uhuru ti thirikari ya Uhuru yari na thina na ti thirikari no ina thina kiria kina thina thiini wa bururi ni ngai urakarire bururi na ngai arakarira bururi ri kuma gitonga kinya muthini gutiri utariraga no mucayo kuma muthamaki kinya cifu gutiri utararira kuguo ri tugwika atia nigetha thina uyu wehere
tondu Ngai no yo ngihota gukweheria no kinya uguo turarira Ngai ndokaga itura ritari ritu kuria Nineve thiini wa ibuku ria Jona kuria Nineve riria Ngai aigire ni akunina itura riu ria Nineve na akiuga rutigarite matuko 40 andu acio mamenya mehumbire nguo cia makunia magikaira Ngai riu bururi ni tuhoete muno no bururi hari okinyite ti mahoya urabatara tukaire Ngai tondu mundu wi thina-ini ni gukayakayaga nigetha etikobu koguo ri tungikaira Ngai ri president atkaire Ngai ri ahunjia makaire Ngai ri wa Kenya tutige irumi tukaire Ngai ri jensi itu matige gukua makaire Ngai ri tuthiururuke bururi uyu tukihoyaga tutekurumana ri no kugie kihonia tondu muthamaki wa Nineve riria amenyire uguo na akiona andu ake uria mekirite ngunia akienda kumenya niki gitumite andu ameke uguo akiro ndumiriri ni heanitwo na itura ni guthira rirathira Biblia yugaga ati arutire nguo yake ya uthamaki akimeiga thi akihumba nguo ya ikonia agitukanira na mama boga agitukanira na wana boda boda agitukanira na andu ake othe akiingira kuo na nguo ya ikonia akiuma thaka akiuma thuti akiherio thamaki magithi gukaira Ngai nake Ngai akiricuko kunina itura riu niki tondu Biblia yugaga Ngai nake akiona undu ucio weko ni andu acio muthamaki kuruta nguo yake yo thamaki ayekira nguo ya ikonia umuthi uyu ri no kinya twitikire kuruta nguo ya irumi okoni tukwenda bururi uhone no kinya twitikire kuruta nguo ya kwaga kuohanira no kinya turute nguo ni jeherie togo professor ndagitari augire tweherie nguo ici ci twikiraga gown tweherie title ya prophet Maina wa UTC nyambere meige ku title twitikire kwehumba nguo cia makunia na nire ngoro-ini yaku wihumbe nguo ya makunia tunyitane nawe gitonga kana muthini tuituga kaire Ngai na twakaira Ngai ri bururi ni ukuhona twathi na mbere kuruma muthamaki twaga ona twaga ri turaria thina kinya muthamaki wa mugwanja atata iyo ni ndumiriri bururi ukona thina kinya muthamaki wa mugwanja no amenya nire we ndumiriri ya Ngai ndihitagia ukanjitoro haha twaga gucenjia ndio tukakona magego kweli ona tugakorwo turi nuni ati muthamaki wa mugwanja twaga gucenjia ndwakiaria horo wa 2050 naku niwe ugateithio ni Ngai nigetha ahote tondu agathamaka na guteithio ni Ngai na gutuma bururi wende Ngai muno riu haria tukinyite makanitha matumite andu mathima menete Ngai atongoria nao magithiururuka makanitha-ini macoka manjia kumenithia Ngai oro ucio thiini wa bururi witu ona makanitha mukimenanite tondu aya mararega mbia ri arangi maruga cirehe na guku ni tondu riri mathina maria tukaniro ho okoroku thina uria wikuo ri kuri ungi uraiga ciuke tondu gwaku gutie gwoka mutongoria na ni wendaga kumwita ukaga gacira nona ona ni ithenya wagaga asa no ndauga we ndauga Maina ndauga kwena mutongoria wendaga muthamaki oke no ndarioka no riu kugo ni ithenya agaga okay na riu ri kuheo mbia ti uru either we muhothi kana ukagwaka kanitha tondu kanitha yakagwo ni mundu wo na ndungiuga ati ndegwaka uno wagiro gwaka na nie ndie ndona na professor ndiuka hau ni egutwira nie ndie ndona kanitha yakagwo ni mundu umwe kanitha yakagwo ni gitonga na muthini na maundu maya makuga ati kwina mbia iracoka ri maundu maya makuga ithuĩ tutirenda ri na nĩ ugire wega oiga atĩrĩ nĩ ciarirwo nĩ igũcokio ĩ no tũtionire cigĩka atĩa cigĩcokio koguo rĩ ũrĩa waririe ndeto icio rĩ nĩ ehithĩirwo nĩ mehia atekũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũgatũma bũrũri ũgĩe inegene tondũ rĩu rĩ arĩa makenereire ũndũ ũcio rĩ thaa ici nĩo mararumana makamwĩra atĩrĩrĩ kaĩ waiga nĩ ũgũcokia ko ũtarĩ wacokia tondũ njũĩ Njenga nĩenda gũtũtwara kũrĩa kwa igeranio ndeto cia namba 2 cia ĩtondũ Gachagua nĩ akĩehera kĩndĩ na kwĩna kaũndũ ndonete wahenokia ũrĩa nake wĩho abatiĩ gwĩka atĩ rĩu ũrĩa wĩho rĩ ũhoro wake rĩ ndingĩenda kũwaria haha
na ũrĩa ndĩũhutĩtie Ngai amũteithie niĩ Ngai anahe ndũmĩrĩri cia andũ aya wanageria kũmakinyĩra ona mwe nĩ nginyĩrĩte ona maũndũ nĩwona ona maũndũ maya magũka maya marĩ gathĩ kweherio niĩ ndamarĩtie magĩka campaign no ngĩrora video nĩguo ĩraria magĩka campaign ngĩmwĩra mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira mũtigakorwo mwĩ hamwe na wenda gwĩtĩ nĩguo ndagĩtarĩ harĩ woiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai amũteithie nĩkĩ ũrauga rĩu rĩ tondũ ndingĩenda kwarĩria maũndũ mau haha tondũ ndũmĩrĩri ya mũndũ rĩ wagĩrĩirwo wambe ũmũtwarĩre angĩtĩkĩra gũthikĩrĩria rĩ kũrĩ ũndũ ngamwĩra ũkamũteithia mũno bũrũri witũ yagaga kũmĩthikĩrĩria angĩagũthikĩrĩria rĩ thĩna no gũkaga ũgĩagũthikĩrĩria ũgwati nĩ ũgũgũkora ona acio nderĩte rĩ makĩagũthikĩrĩria rĩ nĩ makorirwo na ũgwati kaba ũigue ndũmĩrĩri ũmĩathĩkĩre yaga gũkorwo nĩyo ĩgatuĩka ũteithio waku na nĩkĩo tũraiga mweri 18 tarĩu nĩ ndĩ na ndũmĩrĩri ya bũrũri wothe wa Kenya na ngamĩheanĩra Nyĩrĩ mweri 18 mweri ũyũ kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji Stadium twĩna mahoya manene mũno na mahoya macio nĩ ma bũrũri na mahoya macio twĩtĩte atongoria othe a bũrũri tũgeta atungatĩri othe a makanitha na tũgeta wa Kenya othe moke tũhoere bũrũri Mutino nĩ mũndũ ũrĩa ũgũka ũĩ atĩrĩrĩ mahoya maya rĩ tũtiagĩrĩirwo kũhoera ng'ania mahoya ma bũrũri tita maya gwĩtana mahoya ma bũrũri no kĩhoya nĩ kũrĩ andũ ũtangĩgweta nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩgweta ithuĩ tũkahoera wa Kenya othe atongoria othe tũhoere thirikari tũhoere arĩa athure arĩa meheretio itĩ-inĩ arĩa macoketio itĩ-inĩ ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri tondũ Ngai witũ ti wa ngũĩ na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ nĩ tũnyitanei rĩu tũrekanĩre tũtingĩtũra tugaga Uhuru nĩ mũru rĩu twekuo tuge nĩ mũru ũrĩa ũngĩ egũka rĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ tũgũkorwo tũmũthimĩte nakĩo nigetha okari tumenye mundu ucio negakorwo ari mwega koguo no kinya turekanire na ikyo turamũnyita ũgeni mweri 18 muke tukahoya kũ tukehumba nginya nguo cia makunia ndiĩ kahe ngunia gĩkũigana aca no ekiria ati no tunyitanithie ocaria andũ acara hani mekuo tukehumba cia makunia arĩa angĩ mehumbe ngao no ndĩhundire ĩrĩa ahumbĩtwo ndume ĩgũtirĩ mũthamaki akĩhumba kora nĩ nevere o ndagĩte nginya ndume na mũndũ ũyũ rĩ mũnyite wega bishopu mũikarie kĩrathi ũrĩa tũikaraga tondũ kiugo enakĩo no harĩa kina mathogothani gĩtirĩ kĩbange nĩ ũndũ he handũ arenda gũthiĩ kũrĩra agĩthiĩ gũpenya hau agacokira nĩ tũkũgũria tũkũrĩkania na kĩrĩa na thĩ mwena ũyũ tũtigĩte ndagĩka inya na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na tũkũmwĩta rĩngĩ God willing tukora uria next week igukwana tuke tuikaya turikie series ino na turikie horo wa mugambo wa kanitha utongori-ini wa bururi tukiingira February tuko tunyotokete wega biũ tukirikia bishop tukirikia ri ona ni ngũicokia ngatho ni undu wa gukiheo mweke andu ni maranegenete muno akoria kaingia ngariganĩirwo thĩinĩ wa Numbers 35 kwambĩrĩria muhari wa 29 nginya 34 nĩ harĩ ndũmĩrĩri ya generations ciothe na verse 33 nĩ aragia ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũgĩaga na thahu mũngĩnjĩtĩkĩria yuga namo maũndũ maya nĩmo magatuĩka kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ inyuĩ cira-inĩ njiaro-inĩ cianyu ciothe ona kũndũ kũrĩa guothe mũrĩtũraga mũndũ o wothe ũrĩa ũkoraga mũndũ ona ũrĩkũ angiumbũrwo nĩ aira rĩ nĩ kũragwo akaoragwo no rĩrĩ ũira wa mũndũ ũmwe wiki ndũngĩigana wa gũtũma mũndũ ũcio oragwo ona ningĩ atĩrĩ mũtikanamũkĩre indo cia gũkũra muoyo wa mũragani ũrĩa wonetwo atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũragwo no rĩrĩ mũndũ ũcio ndarĩ hingo atakoragwo ningĩ mũtikanamũkĩre indo cia gũkũra mũndũ orĩire itũra rĩa kũrĩrwo rĩrĩa orĩire akehitha kuo
niguo ate acoke agakorwo agatura kwao muthinjiri ngai wa ihinda riu atanakua uguo niguo mukagiria bururi uria muikarite uthahe ni undu thakame nio itumaga bururi uthahe na gutire horohio ingihota kuhoreria bururi ni undu wa thakame iria ititwo kuo tiga o guitirwo thakame ucio umeitite na riri bururi uria muikarite ona kou nie nduraga ndukana ugwatie thahu ni undu nie Jehova nduraga thiini wa ciana cia Israeli bururi ugiaga thahu waitwo thakame riu no tukimenyereire the formula ya gucokia bururi witu ume thahu-ini no tucokire maandiko-ini tondu bururi uthahagio ni uiti wa thakame na tungihoya mahoya maigana atia tutaritie uhoro uyu uhoro wa guthahura bururi we are still afar ngai amurathime ni gwituthikiriria kuthahura bururi ni ho arauga twikire ikoni ngwe ici cia ikonia tuhere na twike what is needful. Wow. Jabawira ndagutigara gaka thego reverend ithu tuma na thena ona ugiturathira muingi ukionaga na kana ukwenda gutuona keheri-ini ni keheri-ini ndikamuhe orathi ucoke ninge thukuma social media ri kugaruruke ni horo muno twacokia muno ngatho hwaini Njenga tukorwo twina ndagitari Kinoria Njenga kwena maundu maingi makoretwo ministry igi communicate uhoro wigi the new healthcare system kana insurance uhoro wigi andu marauga ka kwina covid ka gutire maundu macio tukorwo tukiaria na ndagitari Kinoria Njenga kuma tha inya nginya tha thita cia utuku tumana Reverend Maina wa kuria OTC na ningi ndagitari David Njoroge Evans hihi wena no heana namba gikorwo andu magikwenda andu mangivatara Dr. David Njoroge Evans murutani wa Bible Theology Christian Counseling 0722 922 505 0722 922 505 okay. David Njoroge Evans na andu a Hillside Academy ne ndamumireria ngai amurathime muno ni mundu tomwaura urajuria nyumireria andu a Hillside ni arataitu kukwaheire ciana okay Reverend wena hi na boge heana no ne ane namba njuge ndige gacokia ngatho ni take tunyita ogeni muku na namba ya unginyita nayo ni 0710 210 213 07 10 210 213 ungiura na mbeo ni a secretary witu ni gukwira uria unginyita nawe ungienda gugoka mahoya nduri na means ya guthie uhurire ucio ku register ni tondu kwina andu merutire gatuhe bathi imwe igiri muthuri atuheire bathi ciake igiri koguo mundu ndakegwatia tondu mahoya ma mundu ri ukaremwo ni kwirira tigitiri kwa gukorwo angikinya kiwanja kiu kia Nyerere mahoya make nimo makaigwo ko turenda gukua andu othe na mahoya macio tukahoya na mutaratara toria ngai augite tondu ni mamugambo andu anyere mwiyumerie tugacemania Kamukunji Stadium asante ngatho nyingi muno mwagithe mundu gwitwo Mwangi wa haria the Stanley kenete muno akauga andu acio ni maria kiugo kinene muno asante sana mundu gwitwo guonete Jagon handu ngatho nyingi muno na tukamucokeria ngatho nyuothe mwaka umwe hamwe na ithuĩ ni tukurehe athuri aya wiki ino ingiguka tukorwo tukirikira muno tukiurania nakuo kuri ciana ici citu ri tugwika atia tondu ni hakinyite handu ciana ici nacio ikanjia kwehera kigongona-ini nginya aciari aria meho millennials nao ni manjitie kwaga kwe ciana ciao kirira uria kiririkano kiuga ati nyonia mwana njira no nagimara uriu ciana ni uguthikiririo kaigwa ai ucio mwana ona kiugo ndari tugwika atia
koguo nituguthi na mbere na series ino. Asante sana, ngatho nyingi muno Jabaira uga hwaini mwena mundu witwo Daktari Kinothia tuko na tuko tukira duhoro status ya community health promoters 2024 na ndemereri kuma kuri ministry kuma kuri wabici ya PS niguo andu aria marenda guthimwo kana kororo lifestyle diseases kuria mari tuko tukimera niku mangithie nikijeka niguo na ithu tuika turi andu mena kuma kugo thainya nyaragite cia utuko. Asante, ngatho nyingi muno andikitwa mohoro otoria ngokwirite manyagite kundu guothe thiini wa bururi uyu ni megukorwo makiaraniria na mundu gwitwo timu itu ya uge waku ni ndona ni makinyite ni megukorwo makiaraniria na niguo kigeranio gikirekererio we mwiroreri witu korwo wi umwe wa aria megukorwo makimenya uria kurathie na mbere. Mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.